ni ceceni ya Inooro TV. Ceceni ya Inooro TV haria hothe uratwamukira uri guku bururi-ini ona nja wa itoka cia bururi cireketie kwihanda athaa 7 riria ngukorwo ngiikara haha ngunengererie maria tukoretwo tugikumathira muthenya mugima akuma matura mothe na county ciothe 47 ni ritwa riakwa ni Ikuwa wa Boci. Ririkana no ukorwo kiaraniria na ithuĩ kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi niyo 2288 ni mitambo yothe ya ukinyaniria ya Inooro TV. Nituko tukirora ndumiriri yaku inde mbere twambiririe mohoro kiretwambe tukunengererie mamwe ma maria tukuhaririirie Inooro miaraho. The brainless opposition find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital, wacheni ujinga. President Ruto kuga niwe wathanĩte uthuthuria wikwo Nairobi Hospital. Murathi wa riera kwira andu mehuge mbura nene yukite kwa jiara mithi. Na onjoria nyama Kajiado gutetia hathara ya bara mabũrũri-inĩ ma Arabu. Gatho cia mwanya na riu tukiambiriria maria tukiri namo ni ati riri urugari wigie uramati wa thibitari wa Nairobi Hospital thiete na mbere kwihiriria. President William Ruto ni ahinyiriire ati niwe wathanire uthuthuria wigie urugamiriri wa thibitari ucio utafanira kiuga ndari mundu arahoya urekeri. President uria wariti ari mwena wa Mount Elgon guku ne Bungoma oho ni anyururitie mung'ethaniro wa kiuga nduri undu ungiteithiriria uramati-ini wa thibitari ta ucio akimoria ama mutigithie. Let me say from here in Mount Elgon, as President in the Republic of Kenya, as patron of Nairobi Hospital, senior doctors, senior professionals from Nairobi hospitals approached me to save Nairobi Hospital from conmen, from fraudsters, and from charlatans who wanted to expropriate Nairobi Hospital. And I want to say, for the avoidance of doubt, nataka niwaambie wa Kenya, Nairobi Hospital is a premier medical institution hospital in the Republic of Kenya. In fact, it serves the region. There is no way I am going to allow Nairobi Hospital to be taken over, taken hostage by charlatans, by conmen, by fraudsters. That is why I have instructed with clarity that all those who are involved in fraudulent activities in Nairobi Hospital will be removed. They will be taken to court. They will be charged. And Nairobi Hospital is going to serve the people of Kenya. I want to tell the brainless opposition. The brainless opposition. Find something else to do. Wachana na Nairobi Hospital. Nyinyi hamujui chochote, akili yenu iko chini sana. Sio kama tunaelewana bwana. Sasa mnaenda kukimbia maneno ya Nairobi Hospital hata hamujui nini inaendelea. Sikizeni madaktari wa Nairobi Hospital watawaeleza, wacheni upuzi. Ama namna gani my friends? Sijui kama tunaelewana. Unajua wale watu those brainless opposition, they are just scavengers. Scavenging on any headline. Oh, sijui nini Nairobi Hospital nauzwa, sijui nani anataka kununua, wacheni ujinga. Iyo ikiri miario ya mutongoria wa bururi na tugitigana riboti yo ni ati gikundi gĩa Gatiba Institute ni kihandite cira wa kuregana na ukinyaniria wa kigina kia ukuria tondu muthingi wakio ni mugaru na watho na uragarara icunje cia bata cia gatiba.
Cira-inĩ ũyũ Katiba Institute irenda thirikari ĩgirio kuonoreria kĩgĩna kĩkĩ kĩa mbeca iria cikumana na wendia wa igai rĩayo kuma kambuni-inĩ cia Safaricom na Kenya Pipeline. Gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari no kĩrateta wagi wa ũngania wa mawoni ma mũingĩ na kwaga gũkuruhanio kwa bunge ya Senate watho ũyũ ũgĩthondekwo. Oho mũthũrimi wa bajeti nĩ atigĩtwo nja watho-inĩ ũyũ na ũguo ciũria cia kĩrore kĩnini kĩao kĩahũthĩragwo kũrekereria mbeca ici citirĩ ciracokio. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais, kuwezesha uchukuzi na hata kusafirisha vifaa vyetu na hata wananchi. Tuendelee kumpongeza kwa makofi Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto baada ya uzinduzi huo rasmi wa barabara hii ya hapa Nagina. Na tukitigana riboti ni ati ruhonge rwa urathi wa riera gũkũ bũrũri-inĩ rũrauga mbura no ĩronania no ĩgũthiĩ na mbere kura. Riboti-inĩ ĩrĩa marekereirie ya thikũ mũgwanja iroka ĩrauga mbura ĩno yaya kũhingia makĩria kwambĩrĩria aramithi tarĩki 19 na ikorwo nginyagia na ngwa na marurumi. Na ta ũrĩa Wangũi wa Mwangi aratarĩria, kaunti cia gatagatĩ wa bũrũri na Nairobi nĩ kũmwe mbura ĩno ĩrathĩtwo gũthiĩ na mbere kura. Riboti ya urathi wa riera wa kiumia kimwe kiroka irauga kuroneka mbura iria ikoretwo ikiura icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri no ĩgũthiĩ na mbere. Kuria kuroneka nĩ gũgũthiĩ na mbere kura nĩ kaunti cia Mount Kenya nĩcio Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Kiambu, Embu, Tharaka Nithi, Meru, Laikipia na Nyandarua. Kũngĩ nĩ kaunti-inĩ cia Rift Valley, kaunti cia Nyanza hamwe na iria cia rũgũrũ rwa bũrũri. Kũringana na ũrathi ũyũ, mbura ĩno yaya kuongerereka makĩria kwambĩrĩria mũthenya wa aramithi tarĩki 19 kwerekera mũthia-inĩ wa kiumia, gũkĩoneka ĩrĩa ambagĩrĩria kuura mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ gũthiĩ ũtukũ. Icigo imwe mbura ĩno no ĩroneka no yure nene makĩria na ĩkorwo na ngwa na marurumĩ. Hamwe na ũrathi ũyũ wa rĩera wa kiumia kimwe, ataramu aya a rĩera no morĩtie andũ kũrũmagĩrĩra riboti cia ũrathi wa oro mũthenya hamwe na iria cia kaunti o kaunti. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. No wega gũgĩikara maitho na cemba mbura ĩno ningĩ ndĩgagĩgũkorerere ũteharĩirie. Na tũgĩtigana riboti ĩyo nĩ atĩ andũ a bamĩrĩ, arata na aruna a mwanake ũrĩa wĩrĩgĩte kũragwo itũũra-inĩ ĩrĩa Thogoto Kikuyu marokire kũhinga barabara na kũrũgamia mĩhang'o kuma Kikuyu nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya St Teresa na gũthiĩ magũrũ magĩthing'ĩrĩria ageni kana arĩa ageri a ngero ĩno makinyũkirio makinya ma kĩwatho. Kelvi kana Gustavo ahũrirwo na kũragwo nĩ arĩa marekũĩrwo gũkorwo marĩ arutwo a university magĩkararanĩria power bank. Na gũkinyĩria rĩu erĩ ao nĩ maikĩtio ngono na merĩgĩrĩirwo kũhingũrĩrwo thitango ya na kũrũgamio igoti-inĩ mwena wa Kikuyu. Mwandĩki witũ wa mohoro nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki arĩ mũrũrũngano-inĩ ũyũ wa mathiko ma Gustavo kũrĩa aruna ake arĩa athaki a mũbira wa magũrũ maramũtabanĩria igongona rĩa mwanya. A family arata oro ũndũ ũmwe na aruna a Victor Karani ũrĩa ũnanagio gũkũ Thogoto Gustavo nĩ marokire kũrũrũngana magĩthiĩ kũhurũkia mwĩrĩ wa mwanake ũyũ wa mĩaka 31 ũrĩa wĩrĩgĩte kũragwo thutha wao gũkorwo magĩcongoirana na angĩ marĩ nyũmba-inĩ ĩmwe ya ikeno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ rĩa Thogoto. Na kũringana na arata arĩa marĩho na arĩa makoretwo marĩho, marauga erĩ arĩa magerire ngero ya kũraga mwanake ũyũ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono na metereire gũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango igoti-inĩ. Gũkinyĩria rĩu andũ a itũũra ũndũ ũmwe na arata mathing'ĩrĩirie kĩhoto kĩa Gustavo gũkorwo gĩgĩkinyanĩrio, kuona marauga ndabatiĩ gũkorwo akĩũragwo na njĩra ĩrĩa oragirwo nĩ ũndũ wa gũcongoiranĩra power bank ĩrĩa marĩ kana makorirwo magĩkararanĩria nayo na arĩa kũhinda rĩrĩ marekũĩrwo nĩ arutwo a University ya Presbyterian gũkũ Kikuyu. Kũrakiuga atĩ power bank kũratuĩka na power bank ya mũndũ, tũkakĩrigwo atĩrĩrĩ power bank no ĩkiume muoyo. Marathi kũmũthitanga hau borithi, thigari cirathi kuga atĩ kau nĩ gapete case, thiĩ mũcirĩre na kũu.
ndagika ya kumana kuu turaka kuhurirwo thimu ati mwanake witu ndariho undu tuturite muno tondu thirikari ino ni iraga kuoya ikinya uria batie kuoya ikinya undu uria tungienda wa mbere muthigari ucio tondu ni wamonire utuko ucio ni nginya akorwo ni oya andu acio othe tondu ni mokire ku report no twende ona akorwo ni okorwo kiruga mobao-ini ni ararugama kuga uria gwathire na uge anake acio uria gwathire coke tuge no twende andu aya nioki guku no twihoe muno moka guku gwitu tani maikare na thayu o toria makora ithu twina thayu tutire twakorwo na ngui cia kuhurana uguo kurahurana. Thank you. Jana anaitwa Victor Karani ama Gustavo, tunamjua Gustavo, amekuwa captain, watu wengine wanamuita Kapero, akona 31 years, kijana mdogo sana, ameacha katoto kadogo, ni uchungu. Mimi naitwa Ezekiel Doita. Thank you. Kuri ari manyitetwo na acio angi no marethanwo nao tutigire thirikari wira ucio no undu uria tungienda muno ni andu acio twitikire tumahure mbica tumekire social media niguo o kuria mundu athie akamenyekana ni muragani na aria angi matanyitetwo tondu cukuru ina record ciao ono matuhe maritwa mundu karige tugatura kare umite tumahure mbica tumekire social media niguo tote kumanyita ithuĩ kiria turenda muno ni thirikari o ikinya uria ona ihenya uria othe kungihotekana na andu acio tukuiguite muhuhu muthu niguo meguthia igoti-ini megucoka igoti-ini na tungiendire muno twinvuvu no riu ithuĩ turahoya thirikari tuhe justice uguo noguo tungiuga tondu riu ona tuga ati tururungane twike maundu maria matabatie tutieteithika muico thirikari niyo ina uge wa muico riu magikite minyonyo yothe kuma nyumba-ini ya kuiga miri ya St Teresa Kikuyu marorete kaburi-ini ga Thogoto kuria mwanake uyu erigirire ni gukorwo akihurukio mathaa mangi makihinyiriria kihoto kia mwanake uyu kirikie gukinyanirio na makauga uria wothe wakuruhanire na ngero ino akorwo agikio ngono kwandikithia ndumiriri na mathitangwo mari hamwe niguo kihoto kia mwanake uyu gikorwo gigikinyanira handu-ini ha Inoro TV kuma guku ni Thogoto Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ngatho Charles Gikunga wa Kariuki na tugithi na mbere ni ati andu ana ni makuite thutha wa nyumba ya gorofa ithano kumomoka muthi wa Jumatatu mwena wa Blue Estate Shauri Moyo Kamukunji guku ni kaunti-ini ya Nairobi. Commissioner wa rũgongo rwa county ya Nairobi Simon Osumba kirohoro mukonde augite aya ana na agere magurarire marekorire mutino-ini uyu hindi ya umomori wa miako iri hugururu-ini cia ruwi rwa Nairobi mugaru na watho na ta uria Kate Muthoni aratariria akorerikana andu aya marekorire mutino-ini uyu riria marageragia kwigwatira cuma na indo ingi iria irari mwako-ini wa nyumba ino iratiganirio. Afitha a KDF a borithi wathani wa matura o hamwe na a rũhonge rwa Red Cross nio maranyitanire mĩhang'o-inĩ ya kuonokania thutha wa nyũmba ĩno ya ngorofa ithano kumumoka mwena wa Shauri Moyo na gucũngĩrĩria wagagu munene. Ni mutino uracũngĩrĩirie ikuũ cia andũ ana gũkũ nao andũ angĩ ana magĩtigwo na nguraro gũkĩrĩkana andũ acio mararĩ mĩhang'o-inĩ ya kwĩgwatĩra cuma amu nyũmba ĩyo ĩrarĩ ithabu-inĩ rĩa nyũmba iria iramomoragwo nĩ thirikari ya Nairobi. Tulisikia kuna poromoka, wakati tulisikia tunaporomoka tukakimbia tukakuja, wakati tulikuja tukapata kweli ni kama watu wamefunikiwa ndani na kulikuwa na mama ambaye anatuzianga hata matunda hapo chini na watoto, tukasikia ya kwamba tena amefunikiwa hapo na hiyo gorofa. Kwa hivyo tunaomba serikali ikaweze kutusaidia hao watu wakaweze kutoka ndani, lakini vijana wenye wako hapa hii wameenda yote na hapa katikati kuna vijana. Na vijana walikuwa wengi na hii kitu ilikuwa ya mbogi. Na sasa hii naomba tu serikali hao vijana watoke. Wenye watatoka watoke. Wenye wamekufa naombea tu Mungu. Ni mutino uragucĩrĩirie namba nene ya aikari aria marageragia guteithĩrĩria mĩhang'o-inĩ ya ũhonokania kuri amwe a andũ aria marahonokirio na nguraro marateng'eririo thibitarĩ-inĩ. Mĩhang'o ya ũhonokania no ĩrathiĩ na mbere amu kũrekwĩrwo kwaya gũkorwo na andũ angĩ makomeirwo nĩ matigari ma nyũmba ĩno. Commissioner wa rũgongo rwa kaunti ya Nairobi Simon Osumba agĩkĩra ũhoro mũkonde augĩte nyũmba ĩyo ĩrarĩ mĩhang'o-inĩ ya kũmomorwo nĩ ũndũ wa gũkorwo hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Nairobi mũgarũ na watho. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Kate Muthoni.
Na tukitikana riboti ni ati athuri a kiama kia Njuri Ncheke kuma Meru ni monanitie kwaga kuiganira na kiria marauga ni miario ya kugayania muingi wa mwena uyu kuringana na thiomi cia Githaraka na Kimeru. Athuri maugite miario ya atongoria amwe ni yambiririe kugayukania muingi. Andu a Meru makirwo ti a Tharaka, athuri aya no moritie muingi wa guku ndogetikire kugayukanio na mithingi ino kuona mbere ya mihaka ya county gicigo giki kiari kimwe na kiaragia na mugambo umwe. Meru iwezi kuwa complete, Meru hawezi kuwa complete ikiwa ina hii subtribe zetu 7 ambaye hata mwenzangu ameongea juu yake, sitaki kurudia sana, lakini Meru iwezi kuwa complete ikiwa ina Tharaka, ina Chuka, ina Mwembe, ina Mudhambi, ina Imenti, ina Tigania na ina Egembe. Hiyo ndio inaitwa complete Meru. Hata ndio kwa hivyo Njuri Ncheke inaitangwa Njuri Ncheke Supreme Council of Meru Elders, kwa sababu ina concentrate na wazee hata isiyo iko ndani yake. Kwa hivyo ndio tumekuja kusema leo, kuanzia leo watu wajue Njuri Ncheke imenena na imesema Tharaka Nithi ni Meru. Hata lugha ile tunaongea lugha moja, isipokuwa tu kuna wengine wanastama kidogo. Ukisikia kama mtu anastama, sikusema atisua familia yenu, maana tumesaliwa na mama moja, na mama anaweza saa mtu mrefu, anaweza saa mtu mfupi, anaweza saa mtu mwembamba ama munene. Kwa hivyo tofauti ya umbo, tofauti ya ulimi, hiyo si kusema hatuko Meru moja. Tumeishi tukiwa mandugu, mandanda wa nyumba moja, lakini tunaishi kando kando ya each other. Kwa hivyo hiyo haimaanishi Mutharaka, Mwimenti si Mumeru. Si sote tunakuwa mtu moja, na tulikuta mababu zetu wakiwa mtu moja, na tumeishi tukijua sisi mtu moja, ndugu na ndugu. Kwa hivyo tunakemea yeyote yule sauri ya ubinafsi wake. Anaweza sema huyu si ndugu yangu kwa maana anataka kula yote. Sasa hii tunasema kama Wameru tunakemea, tukiwa Njuri Ncheke tumekemea yeyote yule analeta divisive language in our communities. Riri urugari wa uteti bururi-ini urathie na mbere kwihiriria mwerekera-ini wa githurano kinene giukite. Kanitha wa AIPCA ni uritie aria maranyotera iturwa maunire tunwa ithigi na matige gutambia miario ya irumi-ini. Ihoya riikitio ni muthikabu wa kanitha ucio John Kariuki hindi ya kigomano kia athuri mwena wa Mombasa, ta uria mwandiki witu Francis Madi aratariria. Ni hindi ya igongona ria kuhoera na kuruguria kiama kia urumwe wa athuri a gicwa-ini, igongona riria ritafanitio kanitha-ini wa AIPCA mwena wa Makande, kaunti ya Mombasa. Utongoria wa kanitha uyu utongoretio ni muthikabu John Kariuki akiruta ritana kuri atongoria gutigana na uteti ungirehe ngui guku bururi-ini. Uria tungihoya ni tondu wa atongoria aria mararia ciugo itagiriire, mataramaka kana ni gukona haro kana gutigukona haro. Turamakania na tukamera matige kwaria uguo, tugie na thayu, tutige kuiganirira kana gucogothana kana kwaria ciugo itagiriire. Kuri andu amwe mararia ciugo matakumaka tondu ni maramenya ona kungia na haro oni maguthi ni tondu mari na mbeca iria imwe maiyite. Bururi uyu witu ni munene kuri mundu kiumbe. Tungienda ithuĩ ta atongoria a kanitha kana atongoria a athuri tunyitane guoko, tugerie kwaria na andu nigetha andu mahorahorie uhoro wa siasa, twicirie uhoro wa kiria andu mekuria tondu andu mena ng'aragu, andu ni maremetwo nginya ni guthomithia ciana ni tondu
wa maundu maritu. Atongoria ya magithii na mbere na kuria muingi onaguo kuhoera atongoria na kuiga thayu guku bururi-ini muno makiria hindi ino twerekeire ithurano nene ciukite. Kanitha witu ni hoyagira atongoria na ni hoyaga thayu muno ni tondu ni wa thayu. Koguo ria tungihoya ni ati kugie na thayu na tuhoere atongoria ria mariho nginya marikie kahinda kao gathira tuhoye Ngai atuhe atongoria ria maundu tongoria miaka iyo ingi. Hindi ciothe kwagia na haro bururi ni kurituhori tuhaga tondu ukoraga andu matirahota gwika biashara ciao. Atongoria ya magithii na mbere na kuruta ritana ria muingi kuhoera thayu mabũrũri-inĩ maria mari na mbara makiuga mbara ino ni gukorwo na moimirira moru guku bũrũri-inĩ. Mabũrũri macio maracogothana acio mararua maririo matigane na haro magie na uiguano tondu haro gutiri hindi iteithagia ni guthukia ithukagia. Koguo tungihoya ta kanitha manyitane nigetha kugie na thayu. Turamahoera thayu tondu ucio niguo witu kana undu umwe witu wa kanitha. Tumahoera thayu Ngai witu amateithie na matuike a kuiguana. Kahinda-inĩ kau atongoria makiuga mwana wa kahĩĩ ni akoretwo atigĩtwo nja na njĩra nene makĩũria mũingĩ ũhĩmbĩrie mwana wa kahĩĩ. Kwa ihinda inene ni gukoretwo hingo ciothe twaragĩrĩria uhoro wa mwana wa kairĩtu tugakorwo mwana wa kahĩĩ ni aratigwo haraihu na nikio tukite hamwe nigetha challenge iria tukoretwo twina cio tuhana mwana wa kahĩĩ tuciarĩrĩrie nigetha tuhote gutwarithia kanitha witu na mbere family citu o hamwe na bururi itu wa Kenya. Athuri guikara wega, athuri kwaga mathina, kani kwaga kanitha citu na kurora masaraha yo mothe ma kanitha citu. Andu-inĩ ha Inoro TV kuma guku gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha niĩ njĩtagwo Francis Madi. Ngatho Francis Madi. Na tugithii na mbere ni ati kumana na mitino iria ikoretwo ikioneka ya muyuro mitino ya farafara gatagati ka mitino ingi ngwataniro ya makanitha ma Gĩkũri kuria kaunti ya Murang'a nimfagite mahoya manene mweri ukite mwena wa Kandara na tauria mwandiki witu Joseph Wachira ratariria ohono moretie MCA wa Gararia Muthikabu Simon wa Mwea atamwaria wao. Kanitha-inĩ wa Holy Ghost itora-inĩ ria Sarago gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti-inĩ ino ya Murang'a turakora thikabu kanitha ya Kurino kana Roti kuma icigo-inĩ cia Kandara, Gatanga, Maragwa, Nairobi, Narok na kũngĩ mekinyĩtie kĩũngano-inĩ kũrĩa maraharĩrĩria igongona rĩa mahoya ma bũrũri marĩa mararĩrĩirio tarĩki 12 mweri tuthiĩte wa kana. Ihiko iria cikoretwo cikuo cia hũra ũmwe na ni tondu wa mihuro ya mai iria koretwo ikionekana thiini wa bururi witu maundu maria tutari twaigua ni turamaigua riu tondu kundu kuria andu matari makuo ni mai ni marakuo ni mai. Micii mingi ni yagite thayu na nikio ni tuonete ni wega tucokanirire nigetha tuthaithe Ngai na nigetha tuone kana kironda kiria gikorete bururi witu kana no gituike gia kuhona. Na riu ningi tondu ugwati uria wikuo ona mabururi maria mangi riu ni mokaniriire na hĩndĩ turatua kuhoya turabatara kuhoera thĩ yothe. Mahoya maya ma mũingĩ wothe gũtarĩ gũthutũkania ndini kana mĩaho ya gĩũteti metanĩtwo kĩharo-inĩ kĩa General Matejagwo kĩbereke gũkũ Kandara. Ayuthi na arĩa mena taranda itiganĩte magĩthingatwo gũkeyumĩria mũthenya ũcio. Na njuge atĩ ti heo cia aroti oiki we mwana wĩna kĩheo either wĩ mũroti either ndũrĩ mũroti turamwĩta inyuothe. Na thutha ũcio MCA wa wodi ya Ng'araria Simon wa Mwea amũrĩtwo ta mwaria wa dini ya Aroti gũkũmaragĩrĩria ngathĩ-inĩ cia atongoria na kũmatetagĩra. Ithuothe tucokanĩrĩre twĩ hamwe tondu hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli kwanagia thĩna tũgĩthoma kĩrĩkanĩro-inĩ rĩrĩa macokanagĩrĩra Ngai macokanagĩrĩra me hamwe mbere ya Ngai me mĩhĩrĩga 12 mahoya Ngai nĩ amaiguaga na akamehereria kĩng'ũki kĩrĩa moima nakĩo. Nĩkĩo tugĩte andũ othe a mĩhĩrĩga yothe airuka ciothe tucemanie Matejagwo mweri 12. Koguo twamuoya na iguru twamwambararia twamutua gĩtugĩ kĩmwe kĩrĩa kĩrĩtwaragĩrĩria thĩinĩ wa matũra thĩinĩ wa thirikari wa kũrĩa thĩinĩ mũno na gũtũrutĩra kĩrĩa kĩremete kuma thirikari-inĩ. Kiribotera Inoro TV kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira.
Ngatho Joseph Wachira ni undu wa riboti yo na riu mwiroreri turi na riboti ingi nyingi tukuhaririirie no ndagika ino tukwamba guikiria o hanini nigetha twacokereria ngoro ngikumenyithia maria mangi tukiri namo. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Mwaka uyu kinyuki kinya ria kwigwatira kiroto giaku gia kugia na tiri muthenya wa gatano tariki 23 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 cia rucini nyitanira na arugamiria Top Care Lands Kenya Mr. Peter Mofuri Gicuki, Mr. James Masharia Gicane, Mr. Amos Karuri magukinyukithi ikinya gwa ikinya mitaratara iria ungirumirira niguo kiroto giaku gikinyanire. Githomo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nigetha utaukirwo wega nĩ opportunities iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers na balanced academic and social life na nito created a conducive campus environment. Muciari kiraniro gitu kuri we ni ati nitugwika o uria wothe tungihota gutigirira mwanake kana muiretu waku ni arugamia muturire-ini. Wehotanire pickup na iheo ingĩ nyingĩ na Decalb. Decalb kuma Baya East Africa ikoyaga mbegu cia mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo wĩgĩre magetha maingĩ na ikahe mbegu hinya wa kũrũa na wagi wa mbura na mĩrimũ. Decalb yũkaga na mĩthemba mĩhũre mũhũri nĩ arĩmi Kenya yothe. Gũra mbegu ya mbembe mũthemba wa Decalb kuma Agrovet ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe, ũthigithe sticker, ũcoke ũtũme serial number kũrĩ 1393 no tuĩke mũhotani. Decalb, mafanikio shambani. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka nĩnjĩtĩkĩrie nĩ BCLB. Kauka mwana ma nikaire mwana kiwe kukera pia na ndirenda isajama kafandere mwana iria kaneneha ajuri nano kamwira mayothe kapa kwaria ma goro ihone ndaguthaitha tu witikire rutuike rugambi thimu-ini yaku na ni undu muhuthu uthio hihinya *860*411# no ririkane Inoro TV ni mucie wa aini othe. Ngatho mwiroreri uyu githiete na mbere gutwarana na ithuĩ ni twacokereria o ringi nigetha tukorwo tugithie na mbere na kiria tukiri nakio makiria mohoro maria tuthiete na mbere gukumathira na tugithie na mbere ni ati arithia a mahiũ kaunti-ini ya Kajiado ni mateteire kuhaguka kwa biacara ciao kurumirira bara iria irathie na mbere mabũrũri-inĩ ma Kiarabu na guthararia thoko ya nyama ya mahiũ mao. Arĩmi aya no makoretwo mehokete ahũri biacara wa wendia wa nyama mabũrũri-inĩ ma Kiarabu na gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kuona umithio wa ũrĩithia wao. Igũtha rĩrĩa matũngĩtio ya ũrĩithia wa mahiũ ũrĩkoretwo wanjia kwĩyũkĩrĩria kumana na ng'aragu ĩrĩa iranjĩtie kũgũmĩra bũrũri na rĩu matigĩtwo nduma-inĩ. Na kuo thoko-inĩ ya Eastbill nĩ kuongererekete mahiũ marĩa maratoragwo thoko-inĩ ĩyo no makaga kũgũrwo kuona andũ matirĩ na ũhoti, ũndũ ũrĩa ũratũma thogora wa mahiũ gũcoka thĩ. Rĩu arĩithia aya magĩkaĩra thirikari gũcokereria ũrĩa yagũraga mahiũ ĩkĩmaigaga na gũcoka kũmathĩnja kũhĩtũkĩra komishoni ya thũgũri ya nyama nĩyo matonete. Serikali kwamba KMC ingetusaidia sana na hatuoni faida ya KMC kama sisi wafugaji wa ng'ombe wa huko Masaini ama Kajiado County. Hii ni soko kubwa sana katika Kajiado County, ndio integemeo. Ng'ombe saa hizi imejaa, lakini watu wa kununua hakuna. Soko letu ni hii ambayo sisi tunakimbilia hapa, tunanunua ng'ombe Tanzania na tunauza hapa, lakini tunaona hii vita iliyotoka sasa hivi imeadhiri sana. Lakini ombi langu mimi, naombea serikali wa nchi zote aende kuomba msamaha, waachane kwa vile vita, kwa sababu sasa hivi sisi wote tumeumia. Tunanunua ng'ombe mingi, tunafanya biashara mpaka saa 11
na tunanunua mandume mingi na tunaiuza, na wanunuzi wale wanachinja ng'ombe na kupeleka huko Middle East walikuwa wakinunua ng'ombe mingi. Saa hii tunaanza soko saa 3 na saa 6 soko imeisha na hakuna ng'ombe imeuzwa. So tunaona hata pia sisi tunaathirika kwa sababu ya hiyo vita ya Middle East. Atagitigana ripoti ya mahiuni ati aikari amatura matiganite mwena wa Mwangaza na kirioko thiini wa gicigo kia Obunge kia Ndaragwa maratetani kwihiriria gwatharikira cia nogo na ngema mugunda-ini yao. Maugite ngero ici ciongereirie hathara nene thutha wa guthukangia mimera yao, makiuga riu iraingira nginyagia nyumba na kumaiga ugwati-ini wa gutharikirwo. Marauga nyamu ici irauma githaka-ini mariganitie kia Aberdare kuria moritie ruhonge rwa KWS kumateithura ta uria mwandiki witu wa mohoro Peter Mwangi aratariria. Aikari amatura maya maria mariganitie na githaka kia Aberdare mwena wa Ndaragwa maugite matirona thayu ni tharikira cia ngema na nugu iri ikoretwo ikihiriria. Arimi marateta makiuga nyamu ici cia githaka irahithukira migunda yao citegwitigira na kwananga mbembe, waru, ngwaci na matunda, na riu marauga iratharikira nginya turi twa mburi. Ndio mwe wale amariganitie na thitimeno ya kuma ya Aberdare na nituthumbũrĩtwo muno ni nugu nä itånyarirĩte biå kwaria ona rä mbura no ĩraura ithuĩ tũtirahanda tondũ twarigwo tũrahanda ciake tũtirĩaga tũtũrĩte na ng'aragu matukũ maingĩ twahanda cigoka cirutaga nginya cirĩ marima ikahuria ikarĩa tũbegũ tũu twahanda mbembe gĩũka kũhĩra ĩgakonyora tũbebe tũu ĩkananga ithuĩ no gũritwangamicĩte piũ twahanda mbembe igathũkia twahanda cikĩmera ũguo ikamunya yaneneha ĩgakũra mũthuri to brother ya mũthuri wakwa ahandĩte matunda umaga harĩa nĩ gũthiĩ gũtua matunda macio igĩteangaga haya wakorwo tugathama kũu tukahanda kĩraiko igoka igatemanga kĩraiko kĩu no uge nĩ mũndũ uma kũu na banga gũtemanga kĩraiko gwakwa nĩ handĩte ngwacĩ no marima githiĩte ikonyete no marima tondũ wakĩhanda mbembe kwa nĩ tũhũ wahanda kĩraiko nĩ itemangire ngĩona kaba ngwacĩ kũhanda ngwacĩ no marima gũkũ nĩ kuo mũciĩ rĩu nĩ twararemwo nĩ ũhoro ũrĩmi tondũ no ici nĩ itũnyaririre biũ tondũ twathi mbembe nĩ ciarĩire mbembe ikenina ta rĩu ũngĩrora mbembe ici iria kĩroko no aciona iria kĩroko ona harĩa ũngĩtua kũrora harĩa ithũkangĩtie ũthũkangia nginya waru no irahuka rĩu matunda marene makwa ihũrũrĩte kũrũra rĩu tũgakĩrigwo rĩu rĩ wega nĩ atĩa. Makiaria na andĩki a mohoro maugĩte nũgũ ici itiretigĩra atumia arĩa rĩu maraikara na guoya wa gũtharĩkĩrwo. Gũkĩrĩ ũguo morĩtie rũhonge rwa KWS gwĩka mĩtũkĩ na kũmateithia kũingatithia nyamũ ici iria ikoretwo ikĩrũga rũgiri rwa thitima rũrĩa rwĩkĩrĩtwo citegwĩtigĩra. Wahagĩra irio ikarĩo nĩ nũgũ ithuĩ gũtirĩ nginya handũ tũngĩthiĩ nginya ngũkũ nginya mbũri irĩagwo gũkũ gwitũ nĩ nũgũ gũtirĩ handũ tũthiaga nginya kanitha ka nginya mahoya ma itũra nĩ kũnyarirwo nĩ nũgũ igatũrĩra nginya ngũkũ igatũrĩra mbũri tũtirĩ thayũ wa nũgũ kwaria ũma ona wĩra turutaga wĩra wa mĩnoga kwa irio cirĩ riko igakua na thaburia nũgũ ugathi we gũcaria thaburia yarĩkia kũrĩa irio tondũ ĩkĩrĩa cuma nũgũ cirĩaga ikarĩa nginya igwa itiatigĩra atumia na wachihũra mwana igathi mwana ũrĩa ũngĩ na ũracikorera hairagete gũthiĩ athuri maikaraga thĩ ya nũgũ ũguo magagweterera wakinya huko atage gũkũtha ũgĩthi kũra irio ingĩ cina mwana ũrĩa ũngĩ citirĩ tigagĩra rĩu twekĩraga mĩbuto ya athuri aitũ tũgekĩra mkĩpu twekĩra na kĩbuti rĩu wathiĩ wewe ithĩtie thimbo igũrũ ũguo hei kĩgua tarĩ mũthuri nĩguo twĩkaga gũkũ twekĩraga mĩbuto na kĩrĩa na buti na mĩkĩpu ĩno ya mwena ũguo nĩguo tarĩ mũthuri. Ngiribota Inooro TV kuma itũũra rĩa Mwangaza Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ riboti njega ya Mwangi ya gũgĩtuĩka atumia marekĩra mĩbuto magĩkĩra ngĩpa marakiuga ngĩpa na mwena nĩguo nũgũ ikĩone tarĩ arũme. Thirikari nĩ ĩkĩrorendete ũyũ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩthiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra mĩto ya kwarahũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ na kuongerera kiro cia kahũa kuma tani 50,000 nginyagia tani 150,000 o mwaka. Nĩ ndeto yũkĩte rĩrĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa New KPCU rwanjĩtie kũnyagia mĩngũrwa ya kahũa kũrĩ thothaitĩ ya Gatukuyu Gatundu ya rũgongo. Arĩmi makĩũria mateithĩrĩrio kũhũrana na ũici wa kahũa amu nĩ ũkoretwo ũkĩmauna moko. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi arĩ na riboti ĩno makĩria.
Riri urimi wa kahũa ũthiĩte na mbere na gũcokereria riri ũrĩa warĩ naguo mĩaka ya gatene, thirikari kũgerera rũhonge rwa KPCU nĩ yanjĩtie kũnyagia mĩũngũrwa ya kahũa thothaitĩ-inĩ cia kahũa. Henry Kinyua, mũtari wa mũtongoria wa bũrũri maũndũ-inĩ ma ũrĩmi, agĩtongoria mĩhang'o ĩno thothaitĩ-inĩ ya kahũa ya Gatũkũyũ Gatũndũ ya rũgongo. Nĩ wega nĩ kuuga atĩ kahũa gaitũ nĩ wa mbere twendagia 95% gĩcunjĩ kĩa 95 harĩ igana gothe tũkendagia na nja. Koguo turauga atĩ na Ethiopia ngĩmarora kahũa mathiaga 50-50 manyuaga 50 na karega mageko. Rĩu turauga atĩ ona ithuĩ andũ a Kenya tũgĩkũria ndũgongerera ũnyui wa kahũa gaitũ nĩgetha ona hĩrĩa gwacinjana kũgutha tũtikwenda ruya thĩna. Augĩte nĩ megũtwara mĩũngũrwa ĩno thothaitĩ-inĩ ciothe handũ bũrũri wa Roma. Muoroto mũnene arĩ kuongerera kiro cia kahũa, amu thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe mbeũ njĩthĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kahũa ta biacara matukũ-inĩ maya. Rwa kahũa gothe kuma na value kuma seedling tarĩu nĩguo seedling iraheanwo nĩ hagĩa biacara ya nurseries na thirikari nĩ kwekura na cooperative nĩgetha kũgĩa na nursery nacio nĩ youth magokorwo marĩ kuo. Koguo kako nĩ gũkũra kako nĩ training nĩ wagĩrĩirwo kũrathiĩ na group ĩyo retwo Coffee Champion arĩa makũhota gũtrain arĩmi na kũmathomithia. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkiuga nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra arĩmi na ũgĩ kuma kũrĩ ataaramu a ngirigaca nĩguo makorwo makĩona umithio ũrĩmi-inĩ wao wa kahũa. Renda ũrĩmi wa kũhũra biacara nĩ kuuga atĩa tĩri nigetha ũhote gũkũria mĩmera ĩkĩũndũ ĩrutaga tĩri-inĩ na tondũ nĩ yahandirwo tene mĩmera ĩno rĩ nĩ ĩrutĩte indo iria yagĩrĩire kũruta tĩri-inĩ ĩkaruta ihinda iraihu na nĩgetha tũmenye iria itigarĩte rĩ no kinya tuoe tĩri ũyũ ũtwarwo laboratory ũthimwo na warĩkia gũthimwo rĩ ndeta ĩrĩa yumaga rĩ kana result iria ciheanagwo rĩ mũrĩmi ndangĩhota gwĩtaũrĩra. Koguo na tũgoka na andũ angĩ arĩa marĩtaũraga na nĩo twĩtaga agricultural officers. Arĩmi makĩgathĩrĩria tabarĩra ĩno makĩũria thirikari ĩmateithĩrĩrie kũhũrana na ũici wa kahũa ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhotomia ũrĩmi wao amu rĩu karaiywo nginyagia karĩ mĩgũnda-inĩ. Thĩna ũrĩa twarĩ naguo wa kahũa nĩ karaiyagwo mũno nĩ kwarĩ na ũici wa kahũa gagakorwo gacokete thĩ nĩ ũndũ andũ aingĩ nĩ magĩte mbeca makaga bata wako. Tũrĩmĩte kahũa karĩa twakorire gakĩrĩmwo nĩ maithe maitũ atĩ mũmera ũrĩa twakorire ũkĩciara kahũa hĩndĩ ĩyo noguo tũkoretwo tũkĩhe thumu na noguo tũkoretwo tũgĩtungata na mũmera ũcio kahinda kau gothe productivity no nginya ĩrĩgwa. Koguo ũguo maratũrehera kahũa magatu introduce na mũmera mwerũ nĩ tũgũkorwo na production nene na nyingĩ gũkĩra ĩrĩa tũrakoragwo nayo. Ngiriboto-inĩ Oro TV kuma Gatũkũyũ Gatũndũ ya rũgongo niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nĩ ngatho Werũ wa Mwangi na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ itũra rĩa Gĩthima nĩ itũra rĩrĩ thĩinĩ wa sub county ya Mĩrangi-inĩ mwena wa Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua na itũra rĩrĩ na ithima nyingĩ cia maĩ ũndũ ũrĩa na hau kabere waumanĩte na aikari gũkorwo mahandĩte mĩtĩ ya mĩrangi kwa ũingĩ na ũguo ĩgĩtũma ithima cia maĩ gũkunũka. Simon Gure nĩ aranĩirie na aikari a itũra rĩu na gũtũthaũrĩra makĩria ciĩgiĩ itũra rĩrĩ. Mĩgũnda-inĩ gũkũ nĩ itũra rĩa Gĩthima gũkũ arĩ Mĩrangi-inĩ Olkarau kaunti ya Nyandarua na tũkĩnyitanĩra na aikari a gũkũ tũmenye hihi kĩhumo kĩa rĩtwa Gĩthima o hamwe na Mĩrangi-inĩ itũra rĩrĩ rĩetirwo ũguo nĩ ũndũ wake. Karibu sana chairman. Rĩetirwo Gĩthima tondũ kũringana na ũrĩa gũikaraga gũkũ kuma haha area ĩno yothe nĩ kĩanda kĩa maĩ gũkũ andũ maĩ makoragwo na mo throughout na irio gũkũ nĩ sasawa kũringana na mũkũrĩre wacio hinda rĩothe mathinda mothe January nginya January ĩrĩa ĩngĩ. Na Mĩrangi-inĩ nĩ mĩingĩ mũno gũkũ kwarĩ Mĩrangi nĩyo yarĩ mĩingĩ gũkĩra mĩtĩ ĩrĩa ĩngĩ yothe. Ũguo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ atĩ gwĩtagwo Gĩthima nĩ tondũ nĩ wa maĩ na Mĩrangi-inĩ yendaga kũndũ kwĩ maĩ ũguo nĩkĩo gĩtũmĩte gũikare atĩa na kũhua nĩ ũguo. Nĩ ngatho hihi itanakũrekereria nĩkĩ mũrĩmaga mũno gũkũ? Gũkũ nĩ waru na mboga na karati indo ici cia mĩeri ĩtatũ na ici ciendaga maĩ mũno mũno makĩria nginya ona kĩndũ gĩtagwo njũgũ na minji icio ciothe nĩ cigĩkoragwo ciĩ sasawa. Nĩ ngatho ngorwo ngĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ ũmwe haha nĩgetha tũkĩigue nake. Karibu sana kijana, ta twĩre rĩtwa rĩaku na gũkũ mwĩkaga atĩa mwĩta Jesse kũndũ kũingĩ nyonaga gũkũ kaunti ya Nyandarua nĩ ibarũa gũkũ mwĩkaga atĩa rĩrĩa rĩngĩ mũtarĩ mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo? Marĩtwa makwa njĩtagwo John Maina kuma gũkũ Ndũndũri gwa Kĩongo. Rĩu maira nĩ magire mũno gũkũ Ndũndũri gwa Kĩongo no rĩrĩa nĩ magire mũno no rĩrĩa twakĩona hau nĩguo tũthiaga gũkĩona mawĩra. Nĩ magire mũno mbeũ njĩthĩ tũkwenda tũteithĩrĩrio mwena wa thirikari tondũ mawĩra nĩ magire gũkũ gwitũ. Thengiũ. We ndĩrona wĩ mũnini itũra rĩa Gĩthima no rĩetirwo Gĩthima nĩkĩ? Gĩtirwo tondũ Gĩthima nĩ kĩingĩ gũkũ tondũ Gĩthima gĩkoragwo gĩkĩnene mũno.
nĩ ngatho ngorwo ngĩaranĩria na mũndũ wa mũthia. Karibu sana, twĩre rĩtwa rĩaku. Itũra rĩrĩ rĩa Gĩthima rĩũĩkaine mũno nĩ ũndũ wake? Itũra rĩrĩ rĩa Gĩthima rĩũĩkaine nĩ ũndũ wa kũrĩma indo ta waru. Ithuĩ nĩ tũngĩhoya kĩndũ ta thirikari gĩtũrehere maĩ. Gũkũ kwĩna gĩthima kĩnene mũno, matũteithĩrĩrie na macini cia kũrĩma. Gũkũ nĩ tũrĩmaga waru, mboga, karati, ona ng'ombe. Indo icio ciothe tũkorwo tũgĩcirĩma thĩinĩ wa itũra rĩritũ rĩa Mĩrangi-inĩ. Nĩ ngatho. Rĩu nĩruo rũkĩrĩ rũgano rwa itũra rĩa Gĩthima, na gũkũ nokuo bado gũĩkaine ta Mĩrangi-inĩ, na mwena ũrĩa wa rũgongo naguo ũĩkaine ta Ndũndũri gwa Kĩongo. Ũguo nĩ marĩtwa mothe makanyitana magakorwo magĩkũrana matũra matiganĩte marĩa me gũkũ thĩinĩ wa sub county ya Mĩrangi-inĩ, gĩcigo kĩa mbunge kĩa Ol Kalou. Na rũciũ ningĩ tũkorwo tũkĩhiũka itũra rĩngĩ tũmenye narĩo rĩetirwo ũguo nĩ ũndũ wake. No gwa kahinda gaka ngũcokerie Mwaro studio kuma gũkũ itũra rĩa Gĩthima Mĩrangi-inĩ, Ol Kalou, kaunti ya Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Simon Ngure. Na rĩu tukiuma Gĩthima Mĩrangi-inĩ nĩ atĩ thutha wa Rosemary Kũrika ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Kiambu gĩthurwo rĩngĩ gĩturwa-inĩ kĩu, agĩire na mweke wa mwanya wa kũhungura matũra-inĩ mothe ma kaunti ya Kiambu, ũndũ ũrĩa ũmũhingũrĩte maitho kuona mĩhĩnga ĩrĩa mũingĩ ũragerera. Rosemary arauga ũndũ ũcio ũtũmĩte etũme na arute wĩra makĩria ma ũrĩa wabici-inĩ ya mũnini wa gavana nĩguo agĩkĩre kũrehe kĩhonia kĩa ĩmwe kwa ĩmwe mĩtũrĩre-inĩ ya andũ. Na ta ũrĩa Gathoni Wanjĩhi aratarĩria tabarĩra-inĩ ya Itugĩ, Rose nĩ atũgĩrĩtie ũtongoria wa atumia akiuga no mahotaga gũtongoria na kũrehe ũtiganu wĩna ũritũ. Mbere ya gũthurwo ta mũnini wa gavana wa kaunti ya Kiambu mwaka wa 2022, Rosemary Kũrika arutaga mawĩra make kĩũmbe, na ũyũ nĩguo wĩra ũrĩa wamũrehire maitho-inĩ ma mũingĩ. Mbere ya Meru County ĩgĩte na mũtumia deputy governor, no niĩ tu ndĩrakoretwo ndĩ deputy governor mũtumia thĩinĩ wa region ĩno ya Mount Kenya. Ndiuge ũhoro wa gũkorwo mũndũ deputy kana deputy governor, gĩkĩ nĩ gĩtĩ kĩrĩ ũtongoria wakĩo. Athurirwo thĩinĩ wa ĩmwe ya kaunti iria igucagĩrĩria maitho maingĩ mũno bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa arauga ndwagaga mĩhĩnga yaguo. Nĩ tondũ wa maũndũ maya unique ma Kiambu County, ũgagĩkora Kiambu County nĩ ĩrĩ andũ aingĩ mũno makoragwo mena interest, na atongoria mangĩaga gũkorwo me strong, gũkorwo andũ magĩtongoria Kiambu County no gũkorwo kwĩna thĩna. Na rĩu nĩ tondũ wa gũkorwo andũ moya atĩ deputy governor is a governor in waiting, nĩ governor wetereire hihi no atuĩke kana no age gũtuĩka. Na rĩu nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ, ũgakora maki-expect atĩ rĩu niĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ thũ ya governor, njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩmũhũra hingo ciothe, but I dared to be different. Tondũ to nginya atĩ ũkorwo tondũ wĩ deputy rĩu no nginya ũhũre mũnene waku nĩgetha atĩ ũtuĩke. Ũtagĩthiĩte hau nĩgetha ũgatuĩka, wathiĩte hau kũmũ-deputize, wathiĩte kũruta wĩra na nĩ wĩ position yaku. Nĩ wĩra arutaga ona thengia wa gũkorwo wĩra wa wabici ĩno ndũkoragwo ũthathaũrĩtwo na kinyi nĩ katiba. Koguo gĩkĩ nĩ gĩtĩ andũ aingĩ matahotaga ku-understand ũrĩa kĩhana, no rĩu mũndũ agĩkinya hau agĩaga na ihinda rĩa gũthoma. One, akamenya ũrĩa constitution ĩroiga, akamenya ũrĩa County Government Act 2012 yugĩte igũrũ wa gĩtĩ gĩkĩ, ugacoka ukamenya ũrĩa boss yaku endaga. No kĩrĩa gĩtũmĩte ahote kwĩhanda nĩ gũtigĩrĩra arĩ na ikĩro ciothe iria irabatarania nĩguo mũndũ atuĩke mũtongoria mũkinyanĩru. Mũtongoria o wothe nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩmenya atĩ ũtongoria ti ũthamaki, nĩ ũtongoria, kana nĩ kĩrĩa tũngiuga nĩ kũheana service, nĩ ũtungata. Koguo mũndũ nĩ wega akorwo ena spirit ĩyo ya gũkorwo ena ũtungata thĩinĩ wake, na ũtungata nĩ kuga atĩrĩrĩ atĩ we nĩ ũkũruta wĩra wĩheanĩte. Gũkorwo arĩ mũtumia gĩkĩro-inĩ kĩa ũtongoria ti ũndũ Rosemary arauga wagĩrĩirwo gũkorwo rĩ kĩgwatio gĩa kwaga gũkinyanĩria matanya ma mũingĩ. Tondũ one thing ũrĩa njũĩ, onakorwo ndĩ mũtumia ndĩ na ũhoti o ta ũrĩa mũndũrũme angĩkorwo naguo,
mutongoria ni agirirwo ari mundu ukorwo ari mundu wa kwinyihia na kwinyihia ti kuga ati ni guoya andu aingi mahota gwiciria tondu ni urenyihia ati ni uri guoya aca kwinyihia ni kuga atiriri ni urahota guthikiriria andu first of all ni urahota kuhe andu gitio ni urahota kugayana na andu kira tungita glory yaku maundu maria mega mokaga na giti kiu ni urahota kugayana na andu aria angi tiga kuruta wira uria wabici yake mwathete Rosemary ni atungatagira muingi na njira ingi kuringana na mabataro maria arauga onete muingi uri namo na imwe cia tabarira ici ni urimi wa njuki na kuheana githomo gia biacara kuri atumia na andu ethi twathie ground tugikora yes urithia wa njuki ni wikaine ni athuri aria tene no ugakora mena to beehives turia twa tene na matire ma receive githomo ona kimwe koguo ugakora mena miatu itari mingi ringi makaiga miatu hau ikaga ku attract njuki riu ni makigire na umenyo no hoti wa kurithia njuki uria kwagirire tumia tukoretwo tukimathomithia uhoro wa biashara na riu kuma hau makigia na umenyo makiria amwe magithi makiandandura biashara ciao aria angi magithi makiambiriria biashara ingi njeru aria angi makionia aria angi koguo nayo training iyo ikigia na impact nene muno. Rosemary etikitie we ni kionereria kiega kia utongoria murumu wa atumia na ona matuko meguka no iguthie na mbere na kwihotha gutungatira muingi ni haria ngoro yakwa eriri ni atiriri toni ndokire thiini wa position ino ri ndiagirire ati ondungate miaka 5 already ndamenya wira na ndagia na experience ningi njoke na muci koguo ngona ni njagirirwo guthie na mbere na gutungatira muingi tondu one ni ndi ngoro ya utungata na ni ndi kiria gitagwo grace ya utungata koguo matanya makwa ni ati no ngathie na mbere na gutungata miaka ingi igana ona itanagikura na atumia mamenye ati makoragwo me unique matihanaine muno na athuri ni tondu wa uria mombitwo atumia ni mahotaga gukorwo me more democratic atumia ni mahotaga guthikiriria andu aria angi muno makiria tondu ni makuhiriirie andu atumia ni moe kwinyihia atumia ni mari integrity ningi mutumia agitongoria we atongoragie haria gatagati atongoragia ekure iguru tabarira-ini ya ituge tugetambura Rosemary Kireka njitagwo Gathoni wa Njihia. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi has transformed service delivery through the implementation of a modern enterprise resource planning ERP system that automates all county services. This has significantly increased revenue collection from 2.9 billion shillings to 5.45 billion Kenya shillings without raising charges. This has enabled construction of 512 ECDE centers, 32 new hospitals, bus parks, over 12,000 solar streetlights, modern markets and stadiums. Is set to also automate building approvals and planning, land rate collections, fleet management, and human resource systems, ushering in smarter, transparent governance under Governor Wamatangi.
Mũrĩmi wa kahũa, rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa kũramata magetha maku ma kahũa nĩgetha ũkagĩa na magetha maingĩ mwaka-inĩ. Amu mbura yambĩrĩria kura, mũrimũ wa coffee berry disease kana CBD nĩrĩo wambagĩrĩria gũtharĩkĩra kahũa na gũgathũkia. Agvanta 500 SC kuma Farmfix Africa Limited nĩ ndawa ya kũhũrana na CBD. Ambĩrĩria gũtũmĩra Agvanta o tene kĩro kĩoma. Agvanta nĩronekana Agrovet nĩwe gũkuhĩrĩirie. Kahawa bora na Agvanta. Our bodies get serums and washes, but underarms only get deodorant. That's why our new breakthrough formula has pure hyaluron and vitamin C to deeply care for your underarms for soft and even skin tone in 2 weeks. With 72-hour sweat and odor protection, try the new Nivea Derma Control range because your underarms deserve more. Nivea is for skin. Nĩngatho mwĩroreri ngũnyitie ũgeni ũkũrĩkia kũigwo mũrũri ũcio ũratwathĩrĩria tũkorwo tũgĩthi mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora nacio cia mathako ũrĩa cikaire. Na tũkĩambĩrĩria ciĩgiĩ mathako nĩ atĩ ciringi bilioni 250 nĩcio ikũhũthĩka gwaka werũ nyũmba wabici na icigo imwe cia kĩharo kĩa mũthako wa gofu gĩa kĩrabu kĩa Limuru thutha wa mbica na mũcoro mwerũ kũrekererio mwaka ũmwe thutha wa kũhũrwo waki ũyũ ũtanyĩtwo gũkanjĩrĩrio mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ kũrĩa kũringana na anyiti itemi mĩhang'o ĩno ĩkuoya ihinda rĩa mĩaka 2. Gĩkunga wa Kariuki nĩ orũmĩrĩire riboti ĩno. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kĩrabu kĩa gofu Limuru Peter Kinuthia mekũhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kĩarĩhirwo nĩ insurance rĩrĩa kĩrabu kĩa Limuru kĩaheire mwaka mũhĩtũku na kuongerera mbeca ingĩ nĩguo kũhotithia gwakwo gwa kĩrabu kĩerũ kĩa gofu Limuru. Nĩ gĩkuoya kĩndũ milioni 250. Ũguo nĩguo committee ĩheanĩte yathanĩte na noguo board yaugire. Na gũkinyagia haha he gabacĩka ka mbeca tuunganĩtie ga gũteithia gũthondeka kĩrabu kĩu. Kĩrabu kĩu nĩ ta maita makĩria ma matandatũ ma kĩrabu kĩrĩa kĩaheire. Rĩu mbica na mũcoro mwerũ nĩ ũrekereirio na kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa arĩa marathũrimaga na kũhĩtũkia mũcoro ũyũ Mũsaũ Kimeu magatuga arĩa maumĩte na meciria maya. Each got 100,000 Kenya shillings. Number 3 was awarded 300,000 Kenya shillings. Number 2 was awarded 500,000 Kenya shillings, and the top 750,000 Kenya shillings. Rĩu mũkawa ũyũ na kĩrabu gĩkĩ gĩtanyĩtwo kwanjĩrĩria gwakwo kuma mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ gĩkuwe ihinda rĩa mĩaka 2 kũrĩka, na kwa ihinda rĩrĩ arũgamĩrĩria kĩrabu gĩkĩ kĩa gofu Limuru maraka mũkawa wa ihinda kũrĩa athaki marĩcenjagĩria na kũhurũka rĩrĩa mĩthako ĩrathiĩ na mbere kĩharo-inĩ kĩa gofu kĩa Limuru. We will augment that with other monies that the club has from elsewhere, savings and so on and so forth. We need to examine the design that has been declared winner. We still need to go through a process of completing the design and the procurement. Only then will we know the exact cost of the design. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Ngatho Charles Gĩkunga wa Kariuki. Na riboti iyo ya Gĩkunga wa Kariuki nĩ ĩratũhe kanya ga gũkorwo tũgĩkĩra gaturumo ka mohoro ma Inooro mĩaraho. Ĩndĩ ngĩrĩ na ndũmĩrĩri nyingĩ ndĩrakĩona iria itũmĩtwo haha ngĩroreta igĩrĩ. Ndĩrakĩona mũndũ gwĩtwo Kamau wa speaker arakiuga kũrĩa Kahati ya Mũraradia Mũrang'a, na ngakĩona mũndũ ũngĩ nake gwĩtwo Ann Mũigai akĩrĩ mĩtambo-inĩ, na hihi Joy Kim nake akagiuga marakĩrorera mena sister yake mwena wa Mau Summit. Ndĩkĩrĩrie na mũndũ gwĩtwo Sam arakiuga twina nyina wa Ng'ang'a akiwa Mũkũrũra-inĩ Gatundu North, na niĩ njĩtagwo Saimo kuma Chaka. Njĩtĩkĩria tu ndũgamĩrie ndũmĩrĩri icio hau, nĩ ndĩrakĩona nĩ nyingĩ, no nĩ ngũkorwo ngĩrora ingĩ ciarĩkia gũkĩhanda thaa 10. Niĩ njĩtagwo Ikuo wa Mbuci, nĩ ngatho nĩ gũtwara na ithuĩ tũcemanie mohoro-inĩ mangĩ ma matemo ciarĩkia kwĩhanda thaa 10. Gĩa na wĩroreri mwega.